Ngatho gakwamukira na njira njega muno makiria mwena ucio wa studio na tugithi na mbere na guthurima miario ya mutongoria wa bururi kuria arariirie kuma bunge ndi mwena wa Kangari guku ni kumwe gwa kuria gukoragwo no urimi na njira nene kwanjia urimi wa mahiu guthii uguo nginyagia macani na kahua. Gwenda kuigua kuma kuriwe kuhiriria guku ni gwa session ya Inooro TV president akiuga urimi ni ugacirithitio ni thirikari yake. Hihi we guku macinani ni uraigua horo ucio? Niĩ gũtirĩ ũndũ nyonete ona ũmwe ekĩte rĩtwa nĩ Bethi Wangari na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ahingagia ona angiuga ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Hihi ati macani kahũa maũndũ mothe gũtika ũndũ ahingĩtie ona karĩ. Kwa mũhiano we hihi nĩ iria kana nĩ macani ũrĩmaga na bei kana thogora ũkoretwo hana atĩa? Niĩ handĩmwaga nĩ kũgũra ngũraga no ngĩgũra rĩ ũkoraga yani ũrĩa atuĩrire ona tiguo thogora ũrĩa augire. Ugakora maundu make mothe gutiri undu ugaga ukahinga ni undu wa maheni wothe ku gutiri undu wake tugetikio uriku kana uriku. Ta iria hihi mwehokete kana mwereirwo mbeca cigana hihi? Ciringi 50. Thaisi ni 40 45 ona 30 something. Thank you. Njitikiria njarie na muthuri ungi kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV wi murimi wa maundu mariku na hihi ni makinyaniirio ta uria kweraneirio hihi? Nie njitagwo Kimani Maritwa makwa na nemaga macani na gutire kindu na kimwe thiini wa thirikari ya Ruto tungigacirithia hario tondu atuire fertilizer subsidy ndatuheire ithuĩ ta arĩmi a macani turarengirwo mbeca turatuga utari kindu cigana hihi ni turarengirwo mbeca nyingĩ muno tondu twaheo fertilizer gwatuĩkĩte nĩ tũkũheo subsidy na tutiaheirwo rĩu mũrĩmi aracokirwo mũhuko ararengwo mbeca icio cia fertilizer. Kwĩrĩria nawe mũrĩmi nĩ ũkũnjĩra marĩtwa maku no ũrĩmaga kĩ na thirikari nĩ kinyanĩirie maũndũ marĩa president arauga? Njĩtagwo Julius Dube. Mũndũ ũcio aragia maũndũ marĩa atareka na nĩ twathingirwo tondũ mũndũ ũcio no ciĩranĩro wanyita aikaraga marakoiga tarĩu okire gũkũ na rũgongo akĩaria ũhoro wa barabara ya mau na ndakire ndĩrĩ yakwo ĩngĩ yahingũrirwo haha karinga kĩanda ũgĩthiĩ na ikũmbĩ matinga atigire moka magĩcoka magĩthiĩ na matinga. Ũrĩmi naguo tarĩu fertilizer nĩ ĩracererwo mũno. Tarĩu fertilizer nĩ hĩndĩ ĩrokire na fertilizer tene yokaga tene nĩ wanyita. Amaretwo njĩtagwo Geoffrey Karanja ndĩrarĩ mwendia indo ici cia thoko na ndĩraremirwo nĩ kwendia gũciendia tondũ kinya agũri matirĩ na kĩndũ mũhuko. Rĩu niĩ ona thiĩte kũruta wĩra wa kwandĩkwo na ndĩrarĩ na wĩra wa thoko no nĩ nemetwo nĩ gũmĩtwarithia na mbere nĩ tondũ gũtirĩ andũ akũgũra gũtirĩ matirĩ na kĩndũ mũhuko. Niĩ ũhoro wa ta thogora wa indo ta irio cia mahiũ na bei ya macani na iria ũhana atĩa gũkũ? Iria nĩ atwĩrĩire nĩ cigũkinyia ciringi 50 na icio no ciĩranĩrwo tondũ itirĩ ciakinyanĩra no ciĩranĩrwo twĩranagĩra. Hamarĩtwa niĩ njĩtagwo Kahara wa Kairia nĩma ndĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ngoragwo ngĩkĩrĩma na mũno ngoragwo nyingĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa mahiũ na no njuge atĩ woka ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa mahiũ niĩ ndĩ ũmwe ngũraga raw material ngĩtukanĩria no raw material ikoretwo na goro mũno itiragũrĩka na ndirona thirikari ta ĩratwĩciria gwagĩũka nĩ ũhoro wa gũkorwo nĩ ta magoti mau makorwo makĩgũithagũithio nĩgetha ona ithuĩ tũrĩ arĩmi tũgakĩhota gũkĩgũra raw material na bei ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mahiũ maitũ magĩkorwo marĩ marũmu. Nĩ ngatho na nĩ uge wa arĩmi matiganĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kangari nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Gũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.